o hare hothe uri ngakunyita ugeni thini wa tabarĩra itu ya Inooro Rũcinĩ nĩ ikĩrĩka kana ikĩrĩka rĩa kerĩ rĩa ndereti na mũthenya mũthĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũrĩmi wa kĩrĩu no ririkana nĩ mũthenya ũrĩa president wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yokorwa ikinya gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtwara kũndũ gũtiganĩte nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa igongona rĩu rĩake rĩa kwamũkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩkorwo rĩgĩtabanio no mbere ya ũguo reke tũmenyite mũgeni wa kũgeni nĩ wa kuma kũrĩa o kaunti-inĩ nĩ ngwĩciragia kwanyu rĩ nĩ Nyandarua niĩ ndĩ mũikari wa Nyandarua no wĩra ndutaga Laikipia na kuma kũrĩa nyumĩte Kirinyaga wĩ wa Kirinyaga gũciarwo ũgathiĩ Nyandarua kũruta wĩra no gũikara ũikaraga Laikipia wĩra ndutaga Laikipia ngaikara Nyandarua kauma Kirinyaga ukaima Kirinyaga koguo na kaunti ithatũ ũngĩaria ũhoro wacio ũhoro wamo no rĩtwa nĩ Timothy Kimani wa Mũrage kuma kũrĩa Kirinyaga Nyaruru ndathire mwaka wa 2016 na nĩkuo ngoretwo ngĩrutĩra mawĩra ma ũrĩmi kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici na ũrĩmaga kĩ basically tũndiraga na nyamũ ciĩtagwo seed propagation kana gũkũria kamũmera ka horticultural crops ta nyanya kabici tũgacoka tũkenderia arĩmi and again especially kuma corona yoka nĩtuonire challenges cia ũrĩmi nĩ ingĩhire mũno kona arĩmi nĩ makahĩa mũno na ndĩra mahire kona kinya ona biashara ya gũkũretera seedlings nĩ ranyiha. So as an agripreneur, you need to do what you call diversification. Other is in tureka kindu gitagwo herbs farming, kundu gitagwo ngarua, and gitagwo karandi. Herbs farming ni ndo? Herbs ni mimera ya tugisita spices crops, na ni mithemba mingi. Kwina mimera itagwo chives kana gitunguru no ni a special type then kwina kindu gitagwo mint kwina thyme kwina kina oregano they are different of them alafu nyamu icio basically Kenya matirĩ maracianda opti wega mũno gũcihũthĩra koguo sana market yacio koragwo ya nja wa bũrũri mwacihanda mũtiendagia gũkũ bũrũri-inĩ tiendagio tari ũhoro ũcio warĩrĩ tari coke harĩa ha wathire ku 2016 ukiambĩrĩria na nyanya 2016 ndanjirie na nyanya na bado hĩndĩ he kambuni ya Kenya ndĩkĩte no nyanya nĩyo ndamenjaga nayo mũno then na kabici kuma hau 2018 nĩ twanjirie wĩra wa propagation na rĩu 2021 rĩu twĩ thĩinĩ wa herbs farm he mũndũ tara understand kiugo propagation nĩ kuga atĩa propagation na nĩ gũkũria kamũmera kaumĩte mbegũ-inĩ tũgagĩkĩra thĩinĩ wa a special media ĩtagwo cockpit kana pit moss tũgacikũria na greenhouse gakagerminate gakaigana within 1 month gakorwo kaiganĩte gakũthiĩ mũgũnda gakahandwo gatĩka kamũngũrwa so is another wakaruta mbegũ-inĩ kana wakaruta mũtĩ-inĩ wakaruta mbegũ-inĩ na mbegũ ici sana ciendagio thĩinĩ wa agrovet cigoka tũgacipropagate tũgacoka tũgacigata propagation nĩ no ta njĩra ĩno ĩngĩ twĩtaga nyanya tĩri-inĩ no rĩu ĩno tũramĩkũria na special media in a very controlled environment itagwo greenhouse nigetha gakorwo kena ke healthy na kahote gukorwo kena maciaro manene na gateng'ere kathi kubandwa no ukaige no uke the normal way ukahande tuta-inĩ ucoke ugatware mũgũnda no hande no riu difference yokaga gaka wahanda tuta-inĩ kana tĩri-inĩ indira gakinya gakuthi kubandwa ni gakoragwo na shock tondu wakamunya gatikoragwo na tĩri intact kakora plain roots koguo no wagatwara kuthi ku adapt to another new environment na bando kuthi kaje kwithondeka irio ciako no gaka gaitu tura propagate tĩri na mĩri ya very intact na irio ciako koguo no wathi wakahanda within 1 week mũmera ũcio no ngĩthi mũgũnda ndũngĩmenya nĩ wa wiki ĩmwe nĩ ũndũ wagakora gathiĩte rĩu rĩ chives tanjira ũhoro wa chives nĩ ta gĩtũngũrũ chives nĩ gĩtũngũrũ na sana nĩ kĩa export gĩtũngũrũ nakĩo gĩkĩtagwo chives bado kithiaga the same process kiauma twagĩ propagate thĩinĩ wa nursery citũ gĩgũikara mweri ũmwe after 1 month tuthiaga tugagĩtwara thĩinĩ wa mũgũnda so mũgũnda gĩgũthiĩ gĩikare mweri ũmwe na nuthu nĩgetha wambie gũkorwo ina faster harvest nĩ nguga atĩ ũrĩmi wa herbs nĩ mwega mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩa mbere nĩ ũhotaga gũkorwo nĩ ũkũgetha for a period not less than 2 years ũkĩgethaga tondũ ũkũgetha gĩka sprout rĩngĩ ũkagetha so it is a continuous production unlike other crops ta nyanya ĩrĩa angĩkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ wakorwo gũtĩ na mbei ya nyanya ona nĩ ĩruhire mũgũnda nyanya thia to waste but for the herbs ũgũkora nĩ atĩ gũtirĩ na mbei hĩndĩ ĩyo ũgĩtema wetererie mbei ĩkorwo nĩ kũ build up tarũ thaa ici gũtirĩ na thoko nĩ ũndũ wa cases iria twĩnacio cia covid na flight gũkorwo nĩ cirabano and again bũrũri cia nja thaa ici nĩ twĩtaga low season
But when it comes to approach the month of June and July, Next month, the demand now start building up. Na riu market ni ikora taru ikireta. chives ino na icamaga gitunguru ni yagucamia irio wega. Ni gicamia irio. Koguo gwi chives gwi thaim ni ndu. Thaim pia ni mmera ungi no riu ucio thondekaga ndawa ici tubuthagira by the way. Nyamu ici cia export ni thia iga processor. Cia processor ni they form part of kuthondeka ndawa iria tucokaga kwenderio iria tuhuthagira cia kunywa. Koguo thaim. Thaim. Koguo riu hajiro hada chives, thaim na mint. Mint ni ndikimene ikiragwo nginya thwiti ni gekirwo keki ni. In fact ni thondeka nginya na toothpaste. Ona cai-ini na nyamu ingi tagwo rosemary. Rosemary na cio nirakuria. Ona cio nitukuragia. No rosemary ndikiri maundu maingi ma mihandire nyona no ikure handu hothe. Anywhere. Ni iguragwo Muno. It forms a very big market. Iguragwo atia yendagio ihana te riu utuaga tukira tuhonge. Utuaga ka branch about 15 centimeters kiongo-ini. Karengo gaka nikathia kindu gitutaga grading. Kuma grading gakathie pack house kagietereria go transport to the airport for nigetha kathie bururi wa nja. Taru thaim iguragwo ku. Sana thaim ni thia kundu ta UK na pande ya Netherlands ni thia muno. Chives chives sana market share ya nene pio ni ya UK. Na chives kaingĩ ĩkĩragwo irio-inĩ. Nĩ irio-inĩ. No ũmĩrĩe njĩthĩ kana definitely no ũmĩrĩe nginya ta kachumbari. No ihana gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa macaki. The normal kitunguu tu. No gakorwo handũ ha gũkorwo i round rĩ. Nĩ gatiubu. Rĩu ũko karengera gĩtina-inĩ. Rĩu gacoka gakathiĩ. There is a very special handling ya chives tondu nĩ gũthiĩ kathiĩ keko grade nĩ ũndũ wa kũru eliminate kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩega tarĩ maybe kamwe ka affected nĩ nyamũ ciĩtagwo thrips because those are major threats cia chives. Ka grade gacoke koho wega na tũbranda kathimwo kilo sipakwo in bundles cia 100 grams 100 grams cigacoka cigapakwo cigekĩrwo in what you call the herbs bag cigacoka cigekĩrwo carton-inĩ then they are maroragira kire quality yacio ri iroragirwo kwanyu mugunda kana mwato ya definitely ukirima nyamu ici na challenge ire korwa nene muno na nyamu ici kurima ni handling yacio because you have to keep a very special program ire korwa na mitaratara ya ndawa ni ire kuhurire thaa cigana ikathira ri na ni riri ingi ukahura ndawa PHI that is supposed harvest intervals tondu ngitwara kamunyemera kau nja wa bururi kena ndawa nige ku reject na ni kuhingiro thoko na taruri na rajiria atiriri na ni gukuria na nicio rendi rakuragia ofea ri ati mundu akenda kwanjiriria urimi wa horticulture he marwa afataraga ma thirikari maingi muno no nginya ufatare marwa taru tugika propagation twafatarire marwa ma what you call the KEFI certification na HCDA ici no nginya ukorwo nacio nigetha ona ukĩ hariria kamumera kau kakithi ku murimi kathie kamumera certified na kamumera very healthy nigetha gatigagikorwo kena end result negative kuri the final consumer wa kamumera kau wa the final product ya ingioka na haria ingioka ndenda kuhanda indo icio ta chives ngenda kwanjiriria kuhanda ri no nginya njikire gabagiti karia wa nyenderia nako nigetha ona mundu wa thirikari agioka one ati mbegu ino ngurite kwi mundu gwitwo murage mbegu ici murutaga ku sana ciguragwo Agrovet-ini ya special dealers kana makambuni ten Kenya kwina kambuni nyingi cirandio na mbegu icio ndu acio ni tucocaga from them taru ni no thi ngure mbegu ngurehere u propagate njoke ndihandire definitely do that ru ukundihia go propagate just the cost ya propagation either then we also give you the after sale service in this case to kuheaga advice yole kuthi kuhandle kamumera kau na njuri atirire ithirio ni twa mututa twikiragwo tunya mutwa plastic kana twariumba kana tunya mutu ihowe tuhana gugathamia nako ndigatware mugunda kera kanya kuga plastic kana nyondo wa handling ya from the propagation facility nigetha gathie mugunda no na riho na involve transport koguo ni to advice ha murimi kamumera kau kathi kario tray-ini tondu in case tray getagwo tray tondu no kamunyo gekire carton-ini from our place to your farm no ru athi macino kora ni ya fail ukorwo nduna kahanda the same time tondu gatire in the original setup ngekuthikanje koma so it becomes a challenge so you advise the farmers akakua na tray nigetha in case of eventuality yake kuhanda the same day kamera kayo korwo safe just ne tondu eguthi just to do the normal irrigation o gukahe mai keterire kuhandwa muthenya uri ona we appropriate wa kuhanda no njira gikaraga mweri umwe rugaga kura mweri umwe gakaigana hindi ya kwina thoko ri ni kari mbeca fio ni ciri mbia
nicio ciruta njira mbica urona no thia na mbere ici giki nĩ gĩtũngũrũ nĩ kĩndĩ akũra nĩ chives ino gĩtũngũrũ nĩ chives these is now the chives na kĩnungaga ta gĩtũngũrũ gĩa kawaida the normal kitunguu tu kagĩkĩnenehaga nĩ kĩnenehaga it goes for about 35 to 45 centimeters ke 35 to 45 ntuga rĩu nĩ kĩ mature ready for harvest wakĩgetha rĩu nĩ gĩcoka bado gĩ sprout rĩngĩ within 3 to 4 weeks ũkagetha rĩngĩ, so it's a continuous crop. No wanjira kũngĩaga thoko no ũkĩrenge na nĩ ũgĩte and then weterere kiume rĩngĩ haikorwo thoko nĩ ĩkorwo ĩ njega ũkĩendia. Na mũtirĩ cold room mũtirĩ mũreciria ũhoro wa rĩrĩ tondũ angĩkorwo nĩ gwathũka thoko rĩ nĩ mũndũ twagethe akĩige weterere thoko yagĩre. Nyamũ ici cia export ni they are very tricky tondu ngĩkĩiga mũno na kĩo fridge-inĩ gĩtingĩkorwo na the original flavor. Koguo it's most advisable ũkĩrengia ũgĩte wetereire kĩngĩ nĩgetha gĩkathiĩ gĩ fresh because you need to export it when it's very fresh. Haya tareka ndĩũria ciũria ingĩ mũrĩmi areyũria ũhoro ũcio wa icio nĩ ta horticulture. This is the horticulture. Na horticulture nĩ yagũthwo mũno nĩ covid. Tũngĩaga kũngĩthiĩ na mbere na mũrimũ wa covid gũthiĩ na mbere gwakĩrĩria rĩ does it mean nĩ tũgũtiga wĩra wa kũrĩma tondũ tũroraga tondũ tũkorwo tũgĩtarget market ya bũrũri nja wa bũrũri? Njĩra reke njuge ona tũkĩgĩa mũrimũ wa covid andũ no megũthiĩ na mbere na kũrĩa, koguo tũtingiuga atĩ tondũ kwĩna covid nĩ tũkwaga kũrĩma. But now the challenge kwĩ mũrĩmi ũrĩa areka the commercial because agribusiness is doing farming with the intention of making money. Now the challenge comes in with the covid ũrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ the cost of production per unit nĩ ithiĩte igũrũ mũno. Angorwo nĩ kamwe tuge kamũngũra kamwe rĩ kuma gũkaruta kembegũ nginya kũhanda nginya gũkagetha rĩ bei ĩrĩa ũrahũthagĩra gũgatigĩrĩra nĩ goko guo rĩ nĩ yongerereka. But on the other side purchasing power ya the final consumer nĩ ikũrũkĩte, koguo mũndũ ũcio purchasing power yake yathiĩ thĩ ĩka cost mbeca iria arathiĩ kũgũra kamũmera karĩa ũhandire kana the produce iria ũhandire gakorwo ĩ thĩ, koguo even to break even gakorwo ĩ challenge. So you either end up making a loss or a profit. No tũtingiuga atĩ nĩ tũkwaga kũhanda kana kwaga kũrĩma tondũ kwĩna covid. Laikipia kwĩ mĩgũnda mĩnene mũno ngĩhanda tũnyamũ tũtũ njagĩrĩire kũrora volume kana gaka nĩ kanyamũ karĩa nĩwe wanjirie kwĩ nyamũ ciĩtagwo rĩrĩ high return crops ati wahanda kena mbeca nyingĩ mũno kana kũhe no wahanda tũnini kana hande nyingĩ nĩgetha ngĩe na mbeca nĩ ũndũ harĩ o kamwe kĩ volume. Now Give reference na kindu gikiretwo chives per production per square unit ni 600 grams. It is a high variable crop koguo na in terms ya price ni yake a very high. But now rĩmwe ni volume ĩrĩa ũbatiĩ kũvanda ĩra dictatwo nĩ mũgũri waku, tondũ ĩkorwo customer waku arakũrĩkwo ũkorwo ũkĩmũproducera 100 gram 100 kilos every week, koguo you need to portion your farm kana overange in a way at it suit the demand cia ũrĩa ũrakũgũrĩra. Maybe uge wĩna block A, block B, block C, so that every week you will harvest on a weekly basis. Then nĩ ũkũhota ku manage that block ũrĩngĩhota kũruta 100 gram every single week, so that way nĩ ũkorwo ũkĩmeet the demand ya ũrĩa ũrakũgũrĩra. Na kĩrĩa covid ĩrakĩhutirie kila mũndũ kũringana na wanjĩra nĩ mũra diversify mwanjĩhĩrio mũhendũ mũhandaga nyanya kabici mũracoka mũrathiĩ gwĩ ici no ũcoke kwĩ nyanya na tondũ nyanya ici irakĩrĩo gũkũ na nyamũ ici tiratwara nja. Niĩ yakwa personally ndingĩcoka mwena wĩgiĩ nyanya tondũ nyanya nĩ ĩbataraga shock absorbers very strong. Nĩkĩ? Tondũ the cost ya production ya nyanya nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka very high na thogora wayo wa kũmĩgũra kũrĩa ndiratwarana ona hanini tondũ nĩ wona maguta Njoroge nĩ twongererwo maguta, that's also directly ĩkongerera the cost of production. Na maguta hĩndĩ ĩrĩa mongererwo ũmenye ona nginya the farm input ya fertilizer chemicals definitely have to go high. No rĩu gũtirĩ system sira guarantee mũrĩmi atĩ wona wahanda wona this is the cost of production, there is a guaranteed minimum cost ya kĩrĩa ũgathiĩ kwendia, so that one becomes very challenging tondũ thaa ici cost ya production ya ĩka ya nyanya
it ranges between 250,000 to 300,000. Na gucokia kuni kuma kuhanda nginya kugetha riu iyo ni mbegu propagation na cost ingi ila involve fertilizer chemicals koguo tutikite cost ya mugunda kuria gukombora kana ni waku mambo igi mai kana macini ngiri magana meri nginya magana meri ma 50 igucoka iheke magire kuheke ya nyanya a potential production uhandite hybrid ikorwa between 250 crate to 300 crate na crate marakinyia ke daisi okay, another challenge ire tutangihota kugia na the exact pricing ya nyanya ri ni packaging. Wakora hena andu mara package kana brokers ira package crate gikeganana nawe. Kira kia bao na he kana kangi ga crate ka mega. Exactly. Unaona, so those challenges ire igakorwo nira hinyiriria murimi especially in terms of packaging. Wakora ndangihota kuwage kana there is no utire crate ira tugiuga atiriri ni crate kana esa unit ya kiria ya produce ya kuria ukihota kuthima no murimi wanya akaguneka hindi ria nyanya igakore kithimo na kilo ni njega so until then nego speculate muraga ni juni uhoro wa waru ri tondu ni ndiageri gwicira ndaringithania chives ndaringithania vines dona icio no nigetha menye kuria gwendia ri ni kuraringana na uria mabũrũri ma nanja mahana na iguano itu wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri macio tege tuke horo wa kindu ta waru ri ni jo ni uhoro wa waru ni mwikite uthuthuria wa gucaria waru njega ikuhota kuhe mundu mbeca kuringana na kuu mwena wa Nyandarua kio ni kiuri kiega na reke njuge urimi wothe mundu akithi kurima urimi kiumo kia urimi wothe ni mbegu the moment you are miss na mbegu it becomes the failure ya kinya kiria ureka atia urarima na murimi ni akoragwa wasted kana spendete a lot of money ku manage mumera nginya agioka ku realize either mbegu iria ambirie nayo ni njega kana ni njuru gicoke kiuri-ini giaku ni twanjite gwika kindu gitagwo propagation ya waru tuthia tukagira kindu gitagwo tissue culture kundu gitagwo Naivasha twagiraga tissue culture tugathondeka gatuika what you call the mother plant ino ni soka ikaruta to split kana to suckers turia tukarenga tuga propagate gakaruta ga seedling kare murimi athia kuhanda wathi wahanda ga seedling kau handu ha kuhanda waru re tuhandaga waru guthe ga seedling rikura ni munguro riu wa waru okay wathi wahanda the first harvest iro wahanda from the seedling ucoka ukamicokia ringi nigethe kurutire the first generation ya mbegu yaku daisi nokera hau nigetha mundu anyite wega mugathi kuria Naivasha mukoya gicunji kia waru niyo tissue mugatinia ga pet kau ka waru mugatwara rabu tugathondeka atuika the mother plant so the mother plant ni regeneration ya to cuttings turia twara ina propagation nigetha kathie kwi murimi kahana ga seeding kathi kwi murimi hahande the first harvest amicokie ringi nigetha kwe the first generation ya mbegu ro fatiri ko egucokia mbegu kana egucokia kamunguru ruge ukoroke ka tuber tutitaga mini tubers ruka ni kuthia ugakorwo ni ko ru urathie na mbere na gukahanda ga seeding kau kamoto wa kwenderia ni gakora na potential production ya mini tubers between 50 to 60 kamwe in fact ye murimi wako mwewe kure kundu gwitagwo na guko ona ku njikaze yatago ndiritu muciri tomo ndiritu miungura 600 aragithire ngunia 8 a very small portion so murimi wothe uratanya kurima waru kana urimi wothe ura involve mumera no nginya akorwe na mbegu ya bata na mbegu ikumungaranti ati ni ari hota ku gain kana kugia maciaro maingi ati arahandire ni ngoro ru arahandire seedlings 600 ru handa mbegu asa ahandi ga seedling ya guthecera ndana handa waru kogo guhandiriria waru ti kuhandiriria waru ru kuhanda atio ukwaja tama mutaro wekire thumu ucokeru uite ndakwega seedling kau kuthi kuhanda na marima in the space ya 2 feet by 3 ugututhio tuhandite wega then ucoke from that nyugucoka ru manage like the normal urimi wa waru gwika what you call the earthing up kana kuicokeria tiri nigetha tondu ogu ka stem karathie na mbere guku stem ini ni kakorwo na potential ya
ku produce the main tubers that way no kuhota nginya kuongerera maciaro maku na ruhinde ino ngikihanda ri wicokia mugonda ndugacokia geka munguro gacokia getwaru na ruge getofego tuimari niho karuta to seedlings nego nitunicio karuta mbegu cia reke juria ino ya guthondeka guo waru ino njeru ri ni iraikara muno iraikara kahinda kaigana atia wa kuma wa mihanda kuma handa kamunguro nginya kugetha turauga uhande a minimum of a maximum of 6 times kuma the original crop 6 times ni ukoro ru exhaust the regeneration ya mumero ucio ngiogere mbegu ingi no ndiroria atiriri kuma ndakahanda ri nginya kugetha ri ngaraikara kahinda kaigana mugunda ni mieri 3 oteno ngia kawaida just the normal way na niretikirwo mbegu ina sama waru ina sama tondu ndaiguire atiriri waru nigetha nginya thondekwo chips ni agire ukorwo na sama nigetha thondekwo crips agire ukorwo na sama na waru nigetha nginya iko maundu maria mangi mothe ino tiganu neno ngia kawaida no tiganu utiganu uri ho no production ya iguru muno tondu no na tika gatihandito gatirika hando angejeroge ni the first generation from the mother plant niwe wakahanda geka mbere koguo ugukarathika kihandago ukikari multiplyaga nigo production ya irathi gikatia ikikunderaga ndona ndugi muno makijuria ciire mundu akanjuria atiriri uhoro ungitara mundu ate ni wega kugura mbegu iria propagated na ku propagate hekindo yongagirira mbegu iria kuma yo imanduka-ini kana hena utiganu wa guthi kumitheca nginya imugunda hatire difference ya kwira no ya production wise no yo deone tofauti then bado tondo neka the first generation in terms ya mirimo nikahota gwitiria tondu no na is very new to environment koguo ona mirimo ingi kamenya ati kwina new variety thiini wa mugunda waku ni ukorwo wa kagetha na kuhe maciaro mega ihoro cio wa thoko ri nigetha ndora magura indo citu ri njiguaga nio maditamainaga pricing tiwe muhandi urimi iyo ni ukorwo challenge ira muno kwi murimi that the murimi kana the farmer is the price taker, is not a price setter. So that's the biggest challenge. Todo broker no kana the pricing. Dirikana last time we dokete anda kwirire that a broker is a necessary evil. Is a necessary evil todo no menya kuria thoko eri. Oka ka bridge the farmer and the buyer. Kogo the buyer ndaramenya kuria murimi ari, murimi ndaramenya kuria kiria kitete kuria ari. Kogo ka bridge, kogo prices yo then dictate prices no ni the broker wajira uri magira ko karandi karandi handetago kwa Beatrice kunuko farm ya kwiri kana farm ya nywiri take ndi uri atiriri in terms ya uria andu marayukia urimi wa indo propagated akiria ruthela jala ikipia undu ucio ronete tondu kundoni hede Haroni Maina mwandikitwa mohoro ari kwira atu ni uhoro wa ng'ombe kuure nakuo migunda mundu akombora nyamu ici tiga kurithio kuu mundu tamacio na uhoro wa urimi uyu wa kiri uroyo tene andu mwena ucio twana ikipia reke ngwire mundu wothe wingagira thiini wa urimi ena intention ya guthie kuthondeka mbeca no nginya huthire mitaratara kana the most modern method cia urimi na one modern method ni ya propagation the other method ni uhoro wigie kiria grafting na grafting ni ratota guciarithania na grafting ikoragwo mimera iri of the close family enya musitagwo KBM cells no nginya cikorwo they must be very close to each other na involve indo igire Zion na kanyamu ketagwo the root stock the root stock giriga sama wajokia vya kama ingi muno urenda root stock na Zion so the root stock re ni mumera originally wi thiini wa tiri na ni uhotaga gwitiria mirimo no nduri na potential ya production na gwitiria mathina maingi muno maria ma involve environment no haya na kamumera kangi nako katingihota gwitiria mathina maria makoro thiri-ini no kena high production kena desirable qualities such as color such as taste ru ukaugacimaji hamwe koguo koya the Zion the root stock ugasimaji to give you a desirable ru gati by the mundu atinagia kariko tanu tigenda kimwembe gwitu mucii na niyo na gatiriri giticiara matunda ni giakurire muno na ndenda gugitua mwembe mwega wa kiriu ru mundu athia koya ena mwembe ungi mwega uraciara kiriu na ore wanyua tene uyo wanyua tene guthi make a sweet kana a cut ucoke woe mumero uri ungi uraciara mwembe uri ungi uraciara muno wina itunda inene nyora production na ndurambata iguru muno such that ndungihota nginya gukinyira itunda riu ugoka make a sweet
ugakorwo gagekira haria umekire gaciriti thiini wa root stock ugacoka ugakoha wega na karatathi then between a period of 1 month KBM cell cia root stock na nikorwo cianjite kumanji na cikaje gukura ci kindu kimwe ruthio ugakohora kakamumera gakathie na mbere na riu gakura ri nituge gakurira mwena-ini uguciritite haria mwena-ini giki no ukirenge kiu kingi no urenge na mumero waku uyu ungi na guthie na mbere na kwa maciaro na gegutura kariagira na miri ya root stock nako gagaciara na gukuru gongo nako gakuhe matunda mangi mega na gukuru gongo na matunda matari kurahi muno ati uri kubinda o hambe ngathi ni getho thio kamatie koguo taru no thie mukoro nginya mukorofia no guo maundu mothe no guo ona apples irigo na rio rikagwo atia marigo sana ma regenerate thiini wa Arabu in what you call the tissue culture ni getha ka regenerator thiini wa Arabu ke ka tissue culture ka riu the normal propagation ya kwiraga gakathi na mbere gakora riu gacoka gatwara mugunda so the marigo matiri mambo na sayo na root stock iyo ni kirethia ka regenerator thiini wa Arabu tareke ndio uri horo wa urimi urorete ha ungirora urimi uria wari ko 2010 na uria ri wikuo 2016 na uria ri wikuo 2021 ri miaka miaka 5 ri turorete ku there is a transition na transition ire ho ati ni kumenya mbere andu mari moe kurimo mbembe na ngano na ki no thaisi andu ni mararima horticulturals with the very most recent improved technology ka thaisi ngukura cia propagation na then production ya hybrid crops the hybrid crop garantaga murimi ati ne kuona maciaro maingi na kamumera kani kahota gwitiria mirimu tuga wahanda hybrid kindu kia mbere kiria ubatie gukorwo ki achieve that you should buy the seeds at a very high cost todo hybrid they are very expensive then you minimize the cost of production in terms ya ndawa kuhura kana fertilizer so there is a good transition na digikuga tuthiete wega na taru he kindu kimwe ndiracukire kumenya andu ingi ni maretikira ri kuriha andu ta new officers tene kwari extension officer riwe no rutira extension officer tuyanaga consultancy we do the consultancy he mundu anjuri atiriri taru mundu angenda gukorwo ahandite irio ciake ukio murorere no murorere tuthiaga kurora taru ngoda gurite kwanyu tumuyaga tondu Njoroge ni enjoy you cannot grow you grow when you grow others idiro wateithia murimi kana wateithia mundu na no ni succeed that's what you say that you have done something achievable in your life na wakijira covid ni murumetie post covid murona mwiha post covid ni thutha wa covid murona atia tuko upo mundu ni mekwagira na during this covid there is a gap that will be created hena gap koguo ne ukorwo na mieke mingi muno post covid ira tufatie guka kuiyuria mathenya macio na that one will be a business to an agripreneur yeah na ndeciria atiriri no gutuika kama wewe kuthini wa studio mundu angenda gugukinyira no nyende mundu ungenda kwaraniria naye na kugia motara mari agikora hau ajira kwa Beatrice kwa Beatrice ni kuturari ma the open field that is the hubs then Nyahururu town na kuni kutikagera seed propagation Nyahururu town asante thank you muno mundu gwitoti muthe muragene ndawika no ndo ndawikira guka twina kama tumana kama kuthini wa studio na kama gwagioka no tuigwe hikiria gaka kimwe kana kia kiria no wakamira kama waigirite ri rikana muthenya munene muno guku bururi-ini wa Kenya ni muroraga urimi wa Tanzania na witu baire kwanja niki gitumaga urimi wa Tanzania ugakorwo wina raithi gukira witu ni cost of production kana ende tondu ndi mwirораgira muno kipindi giki kianyu ende kama gwakwirire cost ya production ya Tanzania is very much lower compared na Kenya koguo kuona murimi wa kuria na kendi per unit ya kendi at lower cost it is a competitive price to Kenyan price koguo taru ni ungejira nyendie gitunguru gitu gia guku gia guthondekera haria kia wara ndigitware Tanzania ona gitingigurwo ni undu thogora wi mundu ngigura tondu riu ona surplus irauma Tanzania igoka guku na iga compete very favorably compared na Kenya na competition ni thogora in the market and also the quality Tanzania ni mari quality njaga muno ya gitunguru he kindu twitaga self curing gitunguru kiao ni gika a very good self curing iremithia self curing ni kunyonga beguru kia nyonga iguru ikorwo gikoni ni gikinyete maturity na gikamachua na ikahota kunina mai mari me thiini wa bulb no kia Tanzania yoka when yoka gi very gikiwite tuga ni gikorwo na shelf life nene gukira kia Kenya
tatariria kama wega nigetha nyite niki gituma gitunguru gitu gia Tanzania kiendo gukira gitu ngocira guku ni twendire mbeca muno tutengeranagia na mbia muno koguo ungigwa price ya gitunguru iguru muno thaa ici uthio ukagetha ona gitari kireka atia kirakinya no ngigitua ki premature gitunguru shelf life yayo ni korwo ithi unlike ya Tanzania ungikona ukige mieri 2 kana mieri 3 gitunguru gikorwo very fresh na ni utiganu wa type kana no ni management peke yake thengio muno Kamau wathikiriria njamba iyo Murage ni aracira wega Murage thengio no kiuria ndona haha kirorio ni mundu uretwo Njoroge no ti Njoroge wa Githinji tondu ndarwa nginya namba ndona ti yaku arauga atiriri ati wauga Murage maguta me iguru ndungikuria nyanya kae nyanya ikuragio namo ndinauga maguta me iguru tutingikuria nyanya ndauga maguta ni related to the cost of production ya nyanya gukorwo iguru not only nyanya theri ni other crops koguo maguta nyundu we do the irrigation machine tuhuthagira machine kana diesel koguo maguta mathie iguru definitely cost of production also goes high. Okay, thengio muno Kamau mathaa maitu ni mathiru niki Tanzania iguku tondu president wa guka ri niturona gwo tutaraiguana na bururi wa Tanzania ni kuguo muthenya wa muthi kwanjiria thaa ici ri kwanjiria kurumirira icera ria president Samia Suluhu tondu akinyite guku bururi wa Kenya undu ucio kire mwega muno na ni horo mwega muno no horo munene njira tugukorwo tugithie nginya kiharo-ini kia ndege gutigirira agikinya ri inoro i hau tumenyithie mwirori we nikio ngenda kumenya kigie horo wa Tanzania ni maundu maingi muno ma bururi ucio wa mbere uria mahotete guikara matari no kabira miaka yo yothe kumeria magire na wiyathi matiri magayukana kuma hindi ya mwarimu Julius Kambarage Nyerere mahotete atia na marigicirwo ni bururi wi ukabira muingi muno oguikara matari ukabira ati ungithi Tanzania gutire munyamwezi gutire mushaga na gutire ki nginya mathaini kuri no woka guku Kenya Kikuyu Mkamba, Mkisii, ukabila mingi lakini Tanzania hiyo hakuna no nyende kumenya uria mahotaga kwao guikara gutari ukabira namba tu mathurana ri mahotaga atia kunina siasa hau ugaciguo ringi hindi ya githurano kiria kingi very good tondu tigana Magufuli urakwire ri andu ngiraigua uhoro wa siasa ndungiguire na guko twarikirie guthurana ri 2017 umuthi uyu no murahura siasa cia 2022 mwaka umwe na nuthu tungigathurana no nyende kumenya kwa mahotaga atia guikara matari na maundu maria ithu tukorwo twi namo maumothe tukorwo tukimarora ndikana tuna marikito mohoro gitwa Julius Karithi wa munene na andu angi na tukorwo tukikumenyithia uria kurathi na mbere na tukurehera igongona riu kana icera riri ya president Samia na njira ya imwe kwa imwe haha inoro kondo ikare haraihu ndi nawe nyaria ciri handa thaa mugwanja mundu gitwo Murage wacoka kuria kundu Kirinyaga kana Nyandaro kana guo ugeithanie guothe ngumageithie muno asante sana thank you very much.